rä ingä rä haha rä u kana nyå mba ä no ä ngä yå ire andå kuma kunanio Laikipia 1 riu nowe mkulima number 1 kaunti-inĩ ya Laikipia mĩtũrĩre ĩrĩ ĩna ũtiganu ta igũrũ na thĩ no ũyũ kwa ihinda rĩrĩ ũtarĩ na thuti arangĩri ing'ora na ageni matahũaga. Gavana wa mbere wa kaunti ya Laikipia Joshua Wakahora Irũngũ aroiga atĩ aiganĩire na mũtũrĩre wa gambuti, ngũkũ, ng'ombe na mbembe. No ume ugavana kana ume ubunge na ume ite iria nene muno no uthie retire no andå aingĩ ona meka ũguo macaragia wĩra wa kwandĩkwo ũthiĩ ũkompiti gũcaria wĩra arĩa angĩ magĩcaragia wĩra na nĩkĩo ona rĩmwe ona youth nĩ ĩraruta bunjo kuga andũ arĩa akũrũ ta Irũngũ mathiĩ gũkũra mathiĩ mandĩkĩtwo mawĩra manene. Mbere ya yũkĩtie wĩra wa gũtongoria thirikari ya Laikipia, Irũngũ arĩ obitha wa ngirigaca no nĩ wĩra atahotaga kũruta kĩhinyio makĩria gavana. Mwaka ũmwe thutha wa gũte gĩturwa kĩu nĩ ihenya rĩa gũthara mahinda na agarũrĩte mũciĩ wake ũgatuĩka kĩganda kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu. Biti 15 na thĩ. Ũmũthĩ ũyũ ng'ombe ciake imũheaga rita 200 cia iria o mũthenya, ngũkũ ikamũrehera makĩria ma ture 80 o mũthenya, na no hĩndĩ ararĩkirie gwaka thitoo ya kũrĩa ekũiga mbembe ngũnia makĩria ma 800 iria kũgetha kuma kũrĩ mũgũnda wake wa eka 20 mwena wa Kĩeni kĩa Ng'arua. Most of these things ndaciĩka ndauma ũgavana. What is the governor? In fact ũgavana ũkũbatara ũgakorwo stable wĩkĩire maũndũ tondũ rĩrĩ wa mbere ndĩgũkũrĩ nĩ atĩ farmers no marĩũka. It is their time tondũ makwandĩkĩte. No ndina questionable ona mũndũ angĩgũra mũgũnda rĩu ndina gambuti ona angĩmatwara rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩnjoya tondũ ndi ithaa-inĩ rĩake. No rĩ gavana each and every minute tiga ithaa rĩaku rĩa gũkoma rĩrĩ rĩngĩ rĩothe ũkĩrĩ mũcara na wandĩkĩrwo nĩo. O ta arĩmi arĩa angĩ a Laikipia ndarĩ mũgũnda mũnene noguo nĩ kuga atĩ o gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wake kĩhũthagĩrwo na ũũgĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Syringe ĩkoragwo ĩthikĩtwo hakuhĩ o gĩcigo kĩa mũgũnda ũyũ, nyeki ya hay ĩkaigwo kwa ũingĩ, mothe arĩ gwĩbanga nĩ ũndũ wa ũtukũ mũũru. Rungu rwa nyeki ĩno nĩ itangi rĩa rita 700 na mũgũnda-inĩ wake ena matangi ma hingo 10. No rĩu ingĩcoka ona he opposition ĩngĩ rĩu ta national kana kũrĩa kĩrĩa rĩ ndingĩmaindi tondũ rĩu mĩbo rĩu ndahota ku establish the systems. Rĩu maya nĩ ma kienyeji rĩu nginya one of the ways rĩu ta magũkomereria rĩu ta rĩtirĩa rĩa gũkomereria marĩ na tũnyamũ deformity tũtũ no rĩu rĩrĩ nĩ rĩa gũkomereria rĩrĩ. Ningĩ rĩu nyina Irũngũ nĩ marĩkũ ma iria cia iria ciĩtagwo atĩa nĩ amoi. So this is the kind of the one of each is 15 shillings per egg. So farmers you know complain rĩrĩa marauga ma Uganda rĩ. You can imagine what that means. Tuka tũrarehero matumbĩ kuma Uganda. Mũthenya ũyũ ũngĩ akahe gĩathĩ gĩa kũnjĩria mũgũnda-inĩ wake wa mbembe. Gũkũ ahete makũmi ma andũ wĩra wa kũmũgethera mbembe na ehokete atĩ gũkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ mbembe ciothe igakorwo irĩ thitoo. No to mbembe tu arĩmaga, nĩ mũrĩmi woma wa makandamia na ministry ya ũrĩmi ĩrahũthĩra mũgũnda wake gwĩka ũthuthuria ũrĩa makandamia mangĩrĩmwo Laikipia. Magetha make ma kĩmera gĩthiru mararĩ tani 13. No ngano ndĩrĩ na thĩna ũrĩa mbembe ĩkoragwo naguo. Wega wa ngano nĩ mĩeri 3 mũkauma no mumanĩrwo ro mũgũnda no ũcio gathira. Rĩu ngano ĩno ũrona haha rĩ nĩ ndagĩka ĩno tũrendia ciringi 3,000 no mbembe nĩ 800 ũkarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ waruta. Ndarĩ arate ũritũ wake wa kĩũteti na kũrĩa guothe ararũgama makĩria icigo-inĩ nyingĩ cia Laikipia ya ithũĩro kũrĩa oimĩte na kũrĩa kwarĩ gĩtugĩ gĩake hĩndĩ ya gĩthurano mĩhang'o yambaga kũrũgama o mũndũ akĩenda kũgeithia Wakahora. Ũyũ wa wĩra wa Nyambura ngũmũrete na timu yake na nĩgetha nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo wa mbembe wa thoko ya mbembe. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ithuĩ nĩ tũkenete onagia na mathĩna maingĩ narĩo Inooro nĩ rĩtũraga rĩtũnyitagĩrĩra tondũ nĩ rĩtũmaga thirikari ikamenya mathĩna maitũ. Nĩ tũrakena nĩ Inooro na tũkauga Ngai amũrathime nĩ wĩra mwega. Thoko ya ndĩirĩ
na rä u å guo Kahora kahora kahora. kahora na nä ndä Kahora. ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura.